Cihandite wega thaa ithatu cia hwaini no uyu ni mutamburuko wa mohoro ratomukira na njira ya imwe kwa imwe kuhitukira ceceni wendete ya Kameme TV thiini wa King'aratua gia Kijabi mucii munene wa Nairobi. Nituoka niguo tukorwo tugikuihurira maria twatinda tugikumathira kuma icigo-ini itiganite cia bururi uyu muthi uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 5 mweri ni wa Mugira Njara. Tugakihoka watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Tutambite gukuihurira reke twambe tugucamithirie maria turi namo. Uthuthuria wa mwiri wa uri urari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo kunania kuire thutha wake kura makiria thutha wa kuhurwo rithathi 5 gukuwekwirwo ana aria marakuruhanio na gikuo giki magikinyo igoti-ini ria JKIA. Cikaro cia kuoya mawoni ma muingi megie kugathikwo gwa kigina kia NGCDF na NGAF thiini wa gatiba kwambiriria umuthi guothe bururi-ini guku Kenya aingi makinyita mbaru riendekithia riri. Minister wa urimi Mutahi Kagwe kwira Kenya matikage na hahu ya kwambatira gwa thogora wa mutu akiuga bururi uri na mbembe cia kuigana. Na igoti nene gwatha kambuni ya Worldcoin gutharia ndumiriri cia andu kiumbe iria yonganitie rikiuga mihang'o ino ndiathingatire watho wa kugitira ndumiriri cia a Kenya. Nijitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tugukorwo tugiteithania na Wangui wa Mwangi mutwathiriri na njira ya ciiko. Twambiririe mutamburuko witu. Uthuthuria wa gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Were wonanitie ati akuire kumana na kura makiria kumana na nguraro cia rithathi 5 iria cia hutirie ciega cia bata mwiri-ini wake. Maya mahanikite riri igoti riathanite ekwirwa na aria marakuruhanio na gikuo kia mubunge uyu mahingirwo ceceni-ini itiganite cia borithi kwa ihinda ria thiku 30 niguo uthuthuria uthie na mbere. Mwandikito Mwaura wa Ndung'u no uratuhingurira na riboti ino. Mihang'o nyumba-ini ya kuiga miri ya Ari Funeral ikwerekeirie uthuthuria wa gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Were. Maabitha DCI muthuthuria wa miri wa thirikari family na mawakiri a family othe magieterera gutaukwo kiria giacungireirie gikuo giake. Na thutha wa mathaa matandatu muthuthuria wa miri wa thirikari Johansen Odur ni ahithuritie ati mubunge uyu aratirwo maita matano meri guoko na matatu githuri. Charles was shot a total of 5 times. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Ciega iria cirekanite kuhatikwo muno ni mahuri, ngoro, ini na mukiha wa ngoro. There were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Gatano ga kiumia kihituku ruhonge rwa DCI ni rwahithuririe uria Were arumirirwo kuma cikaro-ini cia bunge kurerwo uthuthuria wa umuthi guteithĩrĩria makiria kwenjera uria oragirwo riri borithi marikitie guikia ngono ekwirwo ana aria makinyirio igoti-ini umuthi. Maya magithiaga na mbere kwirwa na William Imoli, Juma Ali Haikai, Douglas Washiri wa Mbogo na David Kagame ni makinyiro igoti-ini ria JKIA umuthi kuria igoti riathanite mahingirwo thiku 30 ceceni-ini cia borithi itiganite iria ni Ruaraka, Muthaiga, Capitol Hill na Kilimani niguo uthuthuria urikirire. This is a procedural investigative measure to ensure that the suspects or the respondents before court do not collude to give a certain predetermined script
which is a possibility should they be detained at the same holding facility. Oho kuri na watho wa igoti thimu cia kwirwa ya ciyukio ni guthuthuria uhinya na kwirwa magie na mweke wa gwetha mawakiri. Should the accused persons be accorded bail or bond at this stage, that the same will not only jeopardize their own security, going by the public interest that this matter elicited, but it will also jeopardize gravely the ongoing investigations, as the investigators believe that thus far they are dealing with an organized criminal enterprise. The application by the prosecution and the investigators seeking 30 days custodial orders with respect to the respondents. However, I will not allow 30 working days, but I will allow 30 calendar days. 30 calendar days. So that includes Saturdays and Sundays, because some things like statements can be written even over the weekend. Maya mokitereri president ahianete mukana ekwirwo na athiriti yao matacokirwo ikinya ria kiwatho. Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Hadoine ha Kameme TV retwara kwa ni Mwaura Wadungu. Igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩathĩte kambuni ya Worldcoin gũtharia riboti iria yacokanĩrĩirie ikoniĩ a Kenya mwaka-inĩ wa 2023. Mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ igoti ugĩte mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũkinyanĩrio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa wabici ya kamishna wa data gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ kambuni ya Worldcoin ĩgĩkĩrĩrwo mũkana wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o o yothe ya gũcokanĩrĩria riboti ikoniĩ a Kenya itari na rutha. Wa 2023 rĩrĩa kambuni ya Worldcoin yambĩrĩirie gũcokanĩrĩria riboti ikoniĩ a Kenya, makiri ma a Kenya meyumĩririe na kũheana riboti cimegie ona hatarĩ gũthingatithia mĩtaratara ya kĩwatho, ũndũ ũrĩa watumũririo rugarĩ na gũcũngĩrĩria igoti kũrũgamia mĩhang'o ĩno. O rĩngĩ kambuni ya Worldcoin nĩ gũthĩtwo igũtha thutha wa igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ kũruta watho rĩkĩenda kambuni ĩno gũtharia riboti ciothe cikoniĩ a Kenya iria yacokanĩrĩirie. Mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũtabanio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa wabici ya kamishna wa data, rĩrĩ kambuni ya Worldcoin ĩrutĩirwo mũkana wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya wandĩkithia wa riboti o ciothe ikoniĩ a Kenya ĩtahetwo rutha na gũtigĩrĩra atĩ nĩ rathingatithia mĩtaratara ya kĩwatho. Kũringana na igoti, kambuni ĩno nĩ yagararire watho ũrĩa ũgitĩrĩte riboti cikoniĩ a Kenya, hamwe na gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria makiri ma a Kenya kũheana riboti cimegie kĩhũthĩra mbeca, kũrĩa o mũndũ arĩhagwo $50. Igoti oho nĩ rĩathĩte thirikari gũcabithia mawatho na mĩtaratara ĩkoniĩ ũngania wa riboti cikoniĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma kĩmbeca, nĩguo gũtigĩrĩra rĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩratabanio na njĩra ya ũma na waragania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Igoti nene nĩ rĩehereirie maabitha anana borithi ngathĩ cia igũrũ thitango cia kũraga Baby Pendo ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 mwena wa Kisumu. No na gũkĩrĩ ũguo, maabitha angĩ ana nĩ manyitĩkanire na mahĩtia ma njũragano hamwe na ũnyitani wa kĩahinya. Mwandĩki witũ Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Makiria ma miaka 7 kuma kana ti Baby Pendo koragwo hĩndĩ ya ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, rĩu anene a borithi arĩa mathitangĩtwo na ikuũ yake nĩ marĩkĩtie kwehererio thitango icio. Rĩu mũrigo wa gĩkuũ kĩa Pendo ũkuithĩtio maabitha na ngathĩ ya thĩ arĩa nĩ John Chego, Lina Kogei, Cyprian Robin na James Rono, arĩa magĩthĩirwo nĩ thitango cia njũragano na ũnyitani wa kĩahinya. Particulars of the offense are that you, first accused, John Chengo Masha, on the 12th day of August 2017 at about
1:30 a.m. at Kilo Junction, Nyalenda, Kisumu East Sub-County within Kisumu County, being the General Service Unit Inspector of Police operationally and being Director in charge of officers deployed in Nyalenda. The officers under your effective control were committing or about to commit crimes committed within your effective responsibility. The unlawful killing. Mutongoria wa thitango cia muingi athitangite Chego ni kuremwo kugiriria maabitha aria mari rungu rwake gutharikira micii kuria magagirie muingi na thimbo na kunyita kiahinya makiria ma atumia 20. The officers under your effective authority and control were committing all responsibility and control failed to take all necessary and reasonable the unlawful killing. Ruhonge rwa thitango rwirite igoti Chego ni aregire kuruta wira wake na uigiririki amu ndathatire tharikira ya maabitha ake kuri muingi na handu-ini hau gwerekire maabitha ake mamenyamarie. Miss Wambua, sections 9(2) and section 11 of the Victim Protection Act is allowed. Uyu ni cira wa mbere borithi guthitangwo gikiro-ini giki. Undu uyu ugiuka thutha wa mateta guikio ni muingi na ateteri ihoto cia mundu. Riri rikioneka ri ikinya ria bata hari gutigirira borithi ni maigiririka wira-ini wao. Mr. Otieno. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Mbugua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ riboti ĩyo na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikiria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgagĩthi kũraihu, nĩ tũgũcokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go